Mutumio shariki hata mwili totoka. I'm telling you. Ati ona mundu cio nyito. Naigua akuonereke. Akuoneroko mereke 20. Makaheani uhoro wega. Tondu gatiriri. Kana kamite kamite kihana tari zero. Wewe etago maximum. Yes. Kai maximum kari kuga ate muthuri. Atiriri tondu ni ukire muthuri murata ko ita ukamo korwo ku. Eni. Ngethie kumuona tondu anakenjira thiri bona ngiuga riu ndigucoka guthie enda tuonane ri. Tiguo. Tucemani hari ha Jirongo. Exactly. Tondu kuikira kwenyewe kuma gate. Au maundu maingi. Taratara mingi Tagetho tiwe ati ni watonya. Yes. Ugicoka no ameni kwa nyamagira hau gakwanja. Ngimwonaga hau rucini. Yes. Igoti maragi akiri oro hau. Riu kuona. Yes. Riu gakiro keke uria atiriri. Wira ni ukwendwo na gurutwo nigetha na andu morie ciuria. Tondu ningi naguo bururi ndungikira no thari mucie kwa mundu. Ati mbeca ingĩ iracenjania moko uguo. Maundu macio ati marathie uguo ati na andu ni mora. Kamiti ti kundu gwa ngura andu. Aca tuiguaga ati ni mora. Nitwe ni moragira rori-ini. Ukaigua morira kirori-ini mathie. Yes. No guku ngiri. Kamite thiini ri. Kamite thiini. Ugitiri uria koragwo uri kuu. Ndungituika hena mundu nginya ono mo ngituika ati ni Elisa kuma kuu. Let me tell you one thing. Gwireka undu. Ugenda kumenya kindu gitagwo bata wa freedom. Rara zero. Yes. Na thigari ne njugi muno na kwanja taruka tarara zero Friday. Thigari kwa twikire ko hena gwonya muno itagwo kiria. Itagwo cash bail. Ndui tha icwe na right ya cash bail. Aiko tumahite turia wikite ni fero ni tumaundu here and there. Yes. Ndui na right ya kindu gitagwo kiria cash bail. Cash bail. Na ni ukuheo. No ungenda kumenya bata wa kindu gitagwo freedom yo koragwo nayo. Yes. Nyito Friday. No menyo nyito Friday. Igoti ni Monday. Thiko icio ithatu ri. Yes. Urare ku. Na taru hindira andu maratura manyita go especially ona riu no maikinyita go nundu wa alcohol. Ndo kuona. Andu ni manyita nyitwo we. Andu ni manyita nyitwo. Yes. Ndo niguo umenyaga bata wa freedom. Tondu kindu kia mbere we wina ngari. Ngari yo ndungitwarithia ringi. No wajukithio. Zoke ngururio. Ndoro police station. Kuria ndoro police station. Na ndobo thati gura macio mothe ri. Wagicoka gaikora ati we no wakirara. Na angikona no ukegwo cash bail yo ri. Ringi wakega mundu wake. Wa ukurihira. Na mugaikorwo ringi mutigire good terms. Na mutumia. Na no tena wa cash bail koragwo ri umwe. Ona ungikorwo na 200 mungo. Ndungirira. We ndungirira. Cash bail mundu ririra. Uyagiro ni outsider. Yes. Ona riu kira gikaga atiri. Andu aria ogimeka oguo i. Ungituika ni wanginyitwo na gwaku ni kwarehe thina ri. Imukagwo ni ahoria thimu. Kira mundu ekaga ri. Uyu weta wake oka ri. Kana ona mundu agoka kumuruta ri. Ucio wa muruta niwe mwaragia nake. Ugakeria na ucio urakirutwo. Wakimwira we wona wauma ri. Ira mundu ra nie ndina mbeca. Nigetha okeke atia? Adute andihire. Wanyita. Yes. Wani guthiaga. No ni ukorara na but I'm telling you, freedom yo ni kindu kia bata muno. Freedom ni kindu kia bata. Imagine ukomete kuguo mahiga-ini macio makomagwo ku mahiga-ini. Na urakomania na andu utoi. Mundu ekiri atia. I'm telling you, by the way, ona sero yenyewe. Timosheta. Ruguco akuigua ati andu ni morite ri. Then it becomes something. Thini wa bururi kwenda kurorwo muno. Na andu aria marora ri ti andu akugutha thimu. Andu aria marora ni terrorist. Ni terrorist. Aria itoi. Itairira ripoire kuria gwitagwo Uganda. Na ngwire I don't know. Ngai no yo rituteithagia tondu maundu ma mothe ni maria makoragwo maturigiceirie ithuĩ twĩ ta andũ a bũrũri ũyũ na mũno mahutagia arume mahutagia arume okorwo ndũrĩ wamenya arĩa marakuire nĩ thigari igĩrĩ cia arume irakuire hau na itoi icio igĩrĩ bado irarĩ o arume itoi icio igĩrĩ ũmenye andũ acio mathiaga magathambio meciria na ndagũrire gatarũ karekire twĩciria atĩ andũ acio no mathambagio meciria tarĩu nawe no ũkorwo ũkĩrĩ mũthambio meciria na ndũmenyaga he kaũndũ keho njĩtĩkĩtie
Ikira mundu ngiure titeketia kamenya ni brainwash. Oba andu matwikire guthambagia aria ngimeciria. No guthambio view na meciria mathere. Ukena na mundu ucio areke guthambia aitiririe maundu make kuo. Thini wa meciria maku. Nigetha wicirie na utoria we areci. Arenda. Na reke guteithie ngwire. Andu aingi by the way ri ni mathambitio na magekwa ati meciria. Ogoro na by the way. Tareka mundu mutumia akororie na guku gitengera. Wanyita. Amukorete otuko nake arenda amugimarie ya muruithie urenda kujia guti guthambio meciria kundu kugatha guthambio meciria mazima mundu mamwe mane atwaragio horo amutuka ati wathambirio meciria tene uri brain wash wa kitambo no ringi na ringi andu matimenyaga na ni ku brain wash uka brain wash na ku brain wash ati mutumia ndaheagwo gitio ati ndwagu ko respect ati wewe mwana wa mugikuyu ati you can do whatever you want anyita ni brain washing ngijoru muno by the way anyita maundu mamwe by the way na ona maundu ma urakiona ringi ona atumia marathi makibrain washaga ari angi wanyita na mundu guthukiria gwaku ongena tari mucetho wi mwana ki uthukie gwaku ongena tari mucetho ni undu wa ideologies ingi urekirwo maundu rokire guthomera guku Nairobi kwanyu gicagi ona ndu amoi na ndu acio macoka makorwo mena uhuthu muno ona thukuru gurona ciana by the way gicina mathukuru aciana ingi by the way they don't believe in it thira mwana ucio form 1 they never believed in it form 2 dedicate akinya form 3 ri niguo etikania na ideologies icio ati no tucire thukuru na tuinuke and life will move on na maisha mathie na mbere ta kawaida andu ni mekwenda memenyerere muno makeria tondu uko brain wash by the way no ri koraga we muthia ni wokoragwo wekirwo ideologies icio ciorimu ati taruka tate gwaku ati wenduragio ciuria tondu mwaririe na no wokire keria na Simon okena Simon akwira mutumia ti anything ndabataire gukuria bataire gukuria kiuria ati wathie ko kana uma ati tumage ha tugathie nawe na Ivasha na we ndumenyaga gwakwa ria tuikaraga baithe tondu andu matura mathukagia kwene riu no ngorwo ni na nyina mburu na baithe tutiaranagiria no anyita twaragia na message no tuikaraga nyumba iriku nyumba imwe uguo ni onaga ni ndoya muhiki ngabata na Ivasha tinanga wona nani ndahurirwo thimu ukona no urahurira ukanjuria kayo turaga niki mutumia akugirio niki mutumia akugirio no anyita niki mutumia akugirio we ukobatania na ni thiko igire thiko ithatu ya gatatu uhurirwo ithanwa hau nja haku na wage kuoywo kindu na wewe waku muthira mbere kuri na SMS hiyo na mbere na kuiguithanirie tondu hari na mukataba brain wash na ukwenda ati atumia batia ogiteo na mutumia ti anything tumaithe tumaundu tu by the way urona ni tuturathi tuthukitie andu wanaenda ikiharibu by the way no na uhoro wa kugura ciana thimu ndugecirie by the way ati odi party ya brain wash by the way ati na kuonagio tari undu mwega ati tondu wona woka gwakwa ri wakona ni ngurire waithira na mburu ndi magurire ki mena thimu kwaja ici na ni iria cia tati the point smartphone ndio kuona na kana mutumia waku ni okire na niona you get the point na maria kana nyina mbura kure ngai mukimai magathimu niki by the way na ni andu agima karenda kure ciana na tware wena kuna ciana na twarerirwo nikatoe no ni arenge no anyita we wagioka kuria cia kuthimu mathi kuona makayo tiro ya mundu wa vangi ndia ko vangi ni mwakona tiro no delivery ari atigaga rora gari cia mbira ona timera ni muguka rwe gari cia muguka muga ndure hagora probox muguka ri muga gutire biashara ya kwaria rwanyita oko ndu wamenya ko drop na guthi muga ni drop and shop ono tiga gokigaragara na mini muguka tiga gokigaragara na mini mwende awoe kana kare rwanyita tondu muguka ri na mbere he na gori namba ya tiro utire kindu kingi ni namba ya tiro we ugaikia mbeca kuringana na kilo irio reka atia urenda iga konjo uguo ne tunya muture ikunja go to bagi to turona na agekirwo ritwa hau gari ya kihunguro we orahe mwana waku uranegera mwana waku thimu tondu ni wakona ciana cia Simon na thimu ciana cia Simon ri irio sawa tondu ndu ura maoparitaga nanyita no tondu wa brain wash no kionio ati ciana ukorwo na thimu ndu mwega ri we okahe yaku namba ya mbere ni tiro ya mundu wa kunderiva P2
Wewe wakathia when wathiaga kugira skemestine agoka kendiropaga MST. To imagine. Egu soke ujire ati maundu maya by the nimekwenda maroro muno muthuri. Tutige horo wa riri. Uhoro wa gutuika ati niturakobania ri. Ukobania ni part of being brainwashed. Tondu we wa mbere ndurenda gwikira meciria maku hau. Nigetha wiciria ati riri. What are the pros and cons? Cia maundu maya. What are the pros and cons? Cia o. Na ucoke wiuria ati o ni ndirenda gwika ri. O ni ndirenda gwika. Iyo ndirenda gwika kwa uhoro wa mari. Ni ujiganite. Ni mwene itagwicira kuuja. Ni de wika itagutinda ngona kone mundu ngiri. Undu ni ujiganite. Anake itu by the way. Let me show you. Kabisa kega nigetha one. Uri andu mara brain washaga ri aki. Anake itu ri. Mwanake ni agura Subaru. Nditiguo. Agura Subaru. No kona kuri agura Subaru ri. Brother yake ri niwe wendagia ngari icio na ciathire cia ikurukire na niwe broker kana ithe ni mutongu no anyita koguo ithe ni amugurira ki Subaru ni amugurira Subaru na aria uri tondu we ceraga nake ri we nawe agakubrain wo cia kwira atiriri maica mayo raikara maica ma muthemba uriku ati uko na job si ndio na sasa ile kitu unahitaji sinimoti nditiguo na wewe unataka na wewe unaweza kosa gari za kufuel gari hebu imagine na inarojo Subaru kwanza ile forest inakunywaga mate alafu wanyita alafu wekera meziri ambacho wewe na yoka guruka wanyita wewe ugathie bengi ukoya roni ni pati ya complain wacho muthuri ati nigetha mumage haha mukabatana guku macani ni mwina hiki wanyita that's being brainwashed wekaga maundu we ona ideology icio ti ciaku na ucio tigo wari mubango waku nginya hinda wakinyaga Nairobi ona rutirwo rucio rwaku au atira kindu bangite ta kiu ukora andu aitu by the way na no kiorona nginya ciana ta icio kana anake ta cio kana whoever they are makinyaga handu maka brainwashwo magathambio meciria mao mundu agekira ideologies ingi agakuonia thwiri anene yaku ni mundu nanyita ni mundu ati thwe yaku nene ni mundu undu utakurire naguo no ndu waturite wikiritwo kindu gitagwo wendo and let me tell you one thing na ndigukuhitha nuona korwa thino tuturaga twendanite kuma o haria kiambiriria tamaka gutingire rumena ari mwana thoma akomenana kuma kuri waciari nanyita mwana thoma akurumana kuma kuri waciari nanyita hindi aweta kiu kingi ng'ombe Nwanyita na nuguri na saitani ire tondu cigita naguo muno ri na okay kiu kindu gikigwa muno no ngoma ndikoragwo komeno nwanyita igona muciari uraruma kana ni murakara kuri arakari ni muciari uraruma kiu kinena nene no he kangi karakura hau ni okamenyagira ngoma na kamenya ngoma ni irumi nwanyita o tore mwana amenyaga kugutha Nanyita amenya kugutha tonero na gugika atia ukiguthanwo you get the point tugithomithia andu aitu wendo thomithie ciana citu kwendana tuthomithie ciana citu kwa ronyarano tondu tutire naruo tondu wendo ranyarara your neighbor ndukumena mutumia waku ndukumena muthuri waku ndukumena ciana icio ingi tamaka matingithoma matingimenya tondu mwanoka na kindu gitagwa a clean slate ogana etathani itheru by the way na nikata ciara gwa kimenya gugwita tondu nakoragwo na kindu kingi thiini wake macio mangi ni maria oyaga agikiraga thiini wake you get the point riu maundu mangi by the way ni maria ithui na turathie twikirite thiini wa meciria macio na mundu ni emenyerere muno nginya ikundi icio raigwa andu maratungana na kumeitagia ngao nanyita macoka magathie kwaria maundu ta macio ati we taru ketha tanjira taru maundu mangi by the way ndwini kiriga taru gatenie tani ati mundu athia gathomithie anjirira na tukugimaria nyina wa buroko ti mugimaru tatariri taru jigano akwire afataire maundu macio afataire gwikwo niki miaka 55 ati kwa nyumba by the way wanyu ejo yaga guthira ni undu wa njira wa mburu kana zo wanyu ararite tondu ngai jigana na ndena mo gwojo ni baba muthemba lutaiga ngona kwa nyumo cige sai othambie my brace ucoka ukele ujekere braces ya wana no rimu omutaime toro tuke ku tuthi tumunyite twina kanyoi orumage baine nimekwenda mecirio muno tondu ndugatuike ati haria hothe wathie iyo haria hothe wathie uroya maundu nginya kiria twitaga rubbish na giko yothe ugekira into your mind is not by the way ni koigwite hindi mojuga atiriri ni wega kuragia ciuria
uria kiuria by the way na uria kiuria kata ndakuria atiriri ona wikarite uguo ri ask questions even about God himself manyita tondu the answers are there ask questions even about religion because the answers are there manyita uria ciuria even about your tradition uria ciuria kure we moumite ku nigetha mutwike ati no mwakinya icamara ri ona ko ahota gukinyira ukinyire nginya aguna wagui ri unigekira kugiria ndukinyire acio we urie ciuria tiriri mutumia waku ri ekaga uniki ciana ciaku ri cikaraga uniki tondu by the way theini wa muturire uyu ungikara kuria ciuria ugutura wi ngombo you be a slave by the way urirago ni twekiona ukauga ni sawa eni twekiona ukaiga niguo ni twekiona ate munyitane mureiga nona muri 5 6 tondu taru ati ni Dithemba ino turathie Dithemba nitiguo munyitane muri ana 5 6 na mutumia waku ena ihu any time no akorwa akiheo mwana ucoke gutwira ati ni muroire karutha ka wiki igiri ati wewe na guku na rumoru ati rucini urokira ukona irema toko tutwike ati ithuĩ wĩra witũ no wakuyamuka gwitu kimutwaraga thibitari tondu we urari arahana tiro uthie kuna mauti Kenya we umenye kwĩũria cio na to nginya you don't have to fit everywhere ndũringo ngĩkenia andũ othe thĩinĩ wa thĩ ĩno you cannot koguo kindu kia bata ni kuragia ciuria uria ciuria nginya mundu ucio kamuria atiri na ndeto icio waheri ai no cia makweli uma wa cio wiha yuko ajira ati mutumia ucio ati tumwike atiri ai ucio no ni gukagereire uria mundu ungi from there ask another person I kono agia na doubt na nduri na uma na ndeto yo no andu maikaragirwo by the way ugureke ngwire ni athuri mundu ekirite akira ni ndu na njuire nene akira netie migwe ya njege uguo mutwe na cioma anyamu yana maiga maria manjeci guku awikareire thi uguo by the way na kuna cienda na buri uthambia meciria macio ma aitirire umbuthe kwiraga muthuri ndaragia ciuria kwiraga muthuri ndaragia ciuria gwake na muthuri akere ndakayakayagio wiki uria akwira ta mucioro uguo na andu matwikire akuhenagia aria angi andu mahenagia aria angi by the way andu mahenagia aria angi muno no ngirumirira wega wakora mundu ucio we tigwekaga tigwekaga akiri devil's agent he's the devil's agent muzo mweri ndagira musara kwa saitani anaende huko no we uikarite gwicirite ati aguthambie meciria akiguteithia kwire kwa andu makona ruo na aria angi muno because either of your success kana mundu ungi ni malice out of malice na guikaritie hau na ningi urehetwo ni ungi waya hau no wagenagia urehetwo ni ungi uretwa murata waku ngakwira uria gwakwa kuhingicanite mutumia akora ndamugete ndarageithika tiraraniria riu ukanjira he handu ui ngamagurio ngwanjia atiri muthuri na ni mwike ati uguo hihi we nayo ndi ndeto iriku icio wakiambiriria he muthuri nawe hau no urume uri urume wi hau ndĩreciragia tondu ni ndirona atari ukaundu tondu hetu pia ndiramuneaga ruci na ndimuneaga thiku ici ndeci atari kio na githiti muthuri witagwo Mwangi wala na githiti kinuthia no na githiti mundu ugwitwo ndagwetha na githi matikiri hau amuri gari inde marehete guku tukinjira twikete muthuri tondu riu ni ndiraigua horo cio ngoro yakwa inamite muno uria ngi mari wake ahorerire katia twathire kuu utuku athire kuu utuku twathire kuu utuku twithia twa mukanika ahorerire taki no mwaka oraga maita 12 koguo oraga omweri kuma ingo ndari auma murango ndumurinde ndari hano ngari ngano ndiragukinyiria athuri matienanagia egwe oi vai kai mugathambio meciria ma we kwambĩrĩria gũtara ũrĩa ũgwĩka gwaku utaira muthuri utigena maundu maingi tondu riri munenge gwake uria ekwenda tondu riri maundu mangi by the way ariko ni mekwenda memenyerere muno wagithio ni